Thank you, Mheshimiwa Kasereri, Your Excellency, the Deputy President of Republic of Kenya, High Excellency, Mama Boys, Kasereri, Madenge, Msiara Tonamo, Atongoriara Mekumode, Kanida, Ngaine Muega. God is good. And all the time. Kide kute kedongo. Ndoi Mheshimiwa Kasereri ugire kidhungu ni uboro wa magetigana naga ii ni undu wa maundu matiganete nore kengu ire kidhungu ni tukotu unakeo na adu mingi muna wukume kidhungu rante guo dhe ino kura kura kebanga kikiuma no kidhungu ikura kukua niona nide kuenda kwa aria muno juge tukete abani undu wago sakaya Mutumia soso iturende tareta ohana na korogu kibeo atotigeire ni kurera mathenge na family yake na kamarera na andabu gibata na etiquette na juge ni gukorwo ugwa korwa ati tondu ni ndana thie kuwe ni uboro wama ona ugwa mathenge na ndaragia muno ndata gafisi ona emukurwo ugwa kijabado no watukanagia gekira kithungu kumwe na ari na kithungu kiega muno na juge tuna mathenge aba na juge rusiaro ru Rwa famire ino ngai arurathime na munyitirire no makeria ni kumenyana na ngai njiraga andu niyo nani tondu ndi mundu wa kanitha ni ndakora ndenguna mititari kanitha ngicoka ngiuka ri ungicoka ngikara ku biu biu ndirikanaga kundu kungi twathiana kuri your excellency ona ni ndi musamu makabo no ni ndake matigire ni ndamatigire tuna ndegwa njiru makabo asio ndirikanaga mundu twathiaga nake muthenya umwe riria andu manyure karia mbamba ngi makiura meitho ni ndari wa ngigi kanitha ndwaritwo ni muthuri twari nake atagwo muturi ndirikanaga mundu ratu akoragwo nake riria gwatuikirira andu ni makua my friend yevo ni ndi giru maboya make mambere akiuga ngai na tondu andikite kirikano iri kuri iguru mwathi wathire gutwakira tunyumba twathira ni ugatuita tugatuikare mwathani gakwa komborithia Kogo mundu ni ebanga tondu gutikanyo baka gekatia. Ako komborithio. Deputy President ningo kwira kaundu okamwe. Undu wa mbere muthwe riugaga usiache mbachao kwa mswara opitao. Ndoka ayo gatiga kibari ni undu wa matresi ya kwire. Na ndegwe sire ni tukinyete ori mubau. Ni tu uria tuwi. Ithe teguo. Wandu bau njo bau bangi njuge atiriri. Kithi na giki kirokire ni kiraturutithirie wira muru muno. Nginya guku Nituratesekete muno. Ndirakwira my sister ngavana wakwa niokiriona akakiriro gitio kiriko. Akigurithio marinda iratu cia mikanga na akithia araturaga na kanyamuga kwiruta kwibita. Umuthi iratu ricionire na mundu ungi. Niwiro ratu rarutithirio temwe na matiari mamwire mamubenirie nginya agitiga tugira uhoro agitwira ni arathie. Umuthi uyu ni introduction ito kusoka kumweka renge koko ni undu wako bitiyo kudia ndora mamu bitiri nani mamu ikire uru kana matamu ikire uru bauba ange njuge goke ndo geta kwa mbibiria atiriri bururi chapter 7 kwa mbiria kama barike idhano kara gioboro wa Gideon rirea adhura kwa mbuto yake ambara mwadha ni ya mwedi rirea maru wakana median atoare mbuto yake ro mbundu wa kunywa mai akuru metarano metangite Ino ke musi nikirikane okiruga gwoteni mundu othe kuthi aturia maru eke atia no are me kunywa mai maruga mite mehugite acio mo meiganu na mwirire njesi yaku ni nene muno ndire ndo anini gukiro uyu tabi the president ndire ndo mothe ure ndo andu manini wanji kwe nawe maundu no mare agira bau bange ni ngwari oboroko ni baroke rekaniro basi bongwanda kuthoma ndiratumiirwo ni muthee muthee onake ari mundu wakurira mundu na ndabu muno no muthee ti kuthuka akoragwo muthuku muthee nikuo ari dictator na no mwega tondu onake tukinyite bau ni undu wa ndabu na ngukuthomera ibuku riri deputy president nikeetha rikumiririe na ni mika mugwanja kamubarige ikumi na igiri kamubarige ikumi karuga thu citu itiri na gitumi gia gututhekerera
ithue ni tugwete no ni tugukira ringi twendumeini no mwathani egutuhe otheri kithweri kiugaga we andu yangu usifurahi juu yangu niangukapo mimi nitaamka tena ingapo niko katika giza Yesu Mungu ni nuru yangu kwaguo Deputy the President gutira makania uandikitwo ngoroini ciandu umucie na ithuyo tutire twarota kuna bi nindakwirire okabere riria twari na mweshimiwa gaceri kuria tupange kesho ngikwira kungigakorwo na nduma urore thutha uguo one kuria andu me thutha Deputy President yasion andu asion ngikamoria ritwa urikora ari andu makiri nyaga ni urikora gaceri murango mathenge musina na ari angi tondu ithuwe tukunyitagirira kuma ngoroini na nituwi ngai no egutukinya kuria ari tuki kana tegu andu aitu Nitoko nyitira Deputy President. Na tumu boere. Ona maundu mathi ura mekuthie. Na ngwire Deputy President kwanja ni. Ni nde mundu mugu ande tangigura. Tondu ngirora ona are marari bare ambere ngirora mathenge, urore gaceri urore nginya ma waziri na mande ise. Ona ande kwanjirwa robo. Ni ninde na nyama nyingi kumakira mo. Riu ni ndi ngikorwo ni ni ngukorwo ngwenderio guo yai. Inake gaceri na saisi yake na mama thenge no mekuthi nako kwoguo ni njugaga guku ndi bamba yao ndondekete njira kuria tukumira tukenge atia nderire mundu mwene Deputy President anjuria kuria ni undu mundu ni akiragwo weko ni ukuruta ku ngimera koro ni ku muthi ndirathi guikia kura ya kuregana ya no njoke ndie gutuika senator wa Kirinyaga ndingithi ndimikie tigithi cio muratara tondu ni njui gitigia kuthurwo ni nyumu bana na no mari ukamuthenya wa kinya kana tigu andu itu kwaguo ithuĩ tũngĩkwĩra Deputy President nĩ tũrakũmbohera na tũnawe ũngĩkĩigua bingo ciothe nĩ waigua takuo ũragwo nĩ hinya twethe tũgoka gũkũ tũikarani nawe twaranĩrie no makĩria ũguo wanjikue nawe na nĩ akũrorete igũrũ kwoguo rĩ ndũgate mwĩboko ndũngĩbota gũte mwĩboko Pastor Dorcas nĩ mũndũ ũrĩa ũrarutĩte wĩra mwega mũno thiĩ onaguo wa kũmina Njobi anake mũrũngarĩro mararũgarĩte mathiĩ na mbere kũrũgama Deputy President ma kĩrĩa nĩ waririkana tũkĩrũa tondũ ndũgakũgeo nĩ ũndũ wa ngandamia ikĩthengio mbani ĩrĩa yagĩrĩtio ya export kuma ciringi thate ĩkĩthiĩ nginya ciringi ona iragũragwo nginya 70 marũa ĩyo yandĩkĩtwo gũkuo ĩkũthiraga hinya ũmũthĩ twetereire na mũtũmone atĩrĩ tondũ nĩ yathira ĩmegwĩka atĩa na arĩmi mamakandamia kana tiguo andũ aitũ na no tũrĩaragia tondũ ngai nĩ atũbete hinya na kwoguo nĩ ũndũ wa mathaa na wendo mũingĩ mũno nĩ tũrũgame tuvote kumukaribisha Deputy President weito Rigathi Gachagua. Karibu sana your Deputy President.